mukuru-ini wa guthomerwo kothi cia moko wa mukuru-ini nikuo gutafanirio uruguria wa mufango wa Ajira Digital uria urahe andu mieke ya mawira nenda-ini cia ukinyaniria. Mwandiki mukaru wa ruhonge rwa ukinyaniria Jerome Chieng, mumbunge wa mukuru-ini Anthony Kiai na atongoria a thukuru cio ni amwe a atongoria aria magathiriirie mieke ya mawira nenda-ini cia ukinyaniria. Ta riu twina example imwe njega muno ya mwana uraturaga guku mucii gicagi na riu thiini wa mutambo ni ahota gukorwo agithondekera ciringi 65,000 we mwenye thiini wa wiki igiri o hindi ciothe na agakorwo akihota guteithia family yao. We will be having digital recording of the court proceedings. Then we will pick these court proceedings and actually put it online to the Ajira people to transcribe. So it's like the way I am speaking now. I give you a speech for about 5 minutes and ask you to put that in Microsoft Word. Mumbunge wa mukuru-ini Anthony Kiai augite kuri na mufago wa thirikari nene wa guteithiriria andu ethi kumenya uria mangiona mawira nenda-ini. Internet ni orucio tondu ungikorwo uthondeka kiratu kana utumaga hihi nguo ni ukubatara kumenyeka na kuunja ya itura na ungimenyeka through internet iria gukuhotithia we uhote kwendia indo ciaku na kuunja wa bururi ona nja ya kuria urutagira wira ucio. Amwe aria magunikite na mubango ucio ni maugathiriirie makiuga ni marathukuma nenda-ini na kuhota kwirugamirira muturire-ini. Ajira ni iraturuta njira nyingi muno cia kuruta wira ona gathimu gaku na ugena gikeno ni undu wa wira waku ucio ukuruta kahinda kanini na ukarehe maciaro mega. Thiini wa account ya online na ngahingura various account thiini wa online working digital na nijikite nginya proposals na ndumiriri kuma guku ni ati ona ngikorwo uraruta wira wa muku kana wira o uria wothe uraruta rucio rwa wira ucio ruri nenda-ini handu-ini Hainoro TV ndi mukurwe-ini county ya Nyeri njitagwo Martin Munene.